Igongona rĩa kũrugũria riboti ĩgiĩ ũtabania wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku rĩrutire mweke kũrĩ makamicona atatũ a kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC kũruta ndũmĩrĩri ciao cia mũthia mbere ya gũtiga wĩra ta makamicona mũthenya wa rũciũ thutha wa gũkorwo matungatĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 6 kĩwatho. We need some time off to relax and recover from the 6 years of stress at IEBC. Then we shall see what to do after that. We even had personal tragedies. Some of us had miserable times inflicted on ourselves, our families, our children. But we surmounted all those trials and tribulations through courage, dedication, and devotion to God. 2022 general elections witnessed probably the gravest attempts to usurp the independence of the Commission and the sovereign will of the people of Kenya as expressed in the polls. Atatu aya aria nĩ muikariri Wafula Chebukati na Makamicona Abdi Guliye na Boya Molu maugite ũtungata wao ũraihũrĩtwo nĩ mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa matũngĩtio kumana na ũrugarĩ wa kĩũteti hĩndĩ ya ithurano, kũrĩa Commissioner Guliye atarĩirie ũrĩa mathingĩrĩirio gũthiĩ rĩũrĩro kwa ihinda kũrũmĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Together with Commissioner Molu and CEO Marjan, we went into hiding. We had to put off our phones, leave them in bomas, send away our security, and we rode in a Noah to a unknown location. Our only contact to Kenya and the world was the television, just to check whether you are killing each other or you are celebrating. The journey of IEBC as institution must continue. Despite who comes and leaves, the Commission must remain and must continue, because minus IEBC, Kenya cannot stand. Nĩ kumana na mĩtangĩko na matongirio hĩndĩ ya kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya. Icũngĩrĩirie Chebukati kũhithũria tene mandĩkĩire President makĩmũria ũmbe kamĩtĩ ya gũthuthuria ngũĩ ici ciayumĩririe Bomas hĩndĩ ya kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano. The Commission wrote to the President of the Republic of Kenya requesting for a public inquiry in respect of the process leading to the declaration of the final results at the Bomas of Kenya. Maya meyumĩririe hĩndĩ ya kũrugũrio kwa riboti ĩgiĩ ũrĩa kamĩtĩ ĩno yatabanirie gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, kũrĩa anyiti itemi matiganĩte matũgĩririe kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ gũtabania gĩthurano kĩa ũma na waragania, makiuga yarutire mũhuano mwega wa ũtabania wa ithurano bũrũri-inĩ matukũ tũrorete. In the last elections, Kenyan citizens deserved 10 out of 10 for their stellar performance. They saved the elections. I leave IEBC stronger and better than I found it. And as I leave, I have no apologies to make to anybody. We shall be around. Muikariri wa kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ Wafula Chebukati na Makamicona Abdi Guliye na Boya Molu matirihite itĩna rĩao rĩa ũtungata wa mĩaka 6 kamĩtĩ-inĩ ĩno na gwĩtĩĩra mamwe ma maũndũ marĩa mahotete gũkinyanĩria arĩ hamwe na kũrũgamĩrĩra ithurano 3 nene hĩndĩ ĩrĩa makoretwo marĩ wabici-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.